Kiroko nĩ njũkĩrire kiroko ndarega kuona my brother, ndoka ndamwĩta arega gwĩtĩka, ndakira nginya thaa 4 na tondũ ararĩ na cira na mũka nĩ aramũtemete niĩ ndamenya no ũkorwo orire. Ndacoka ndeta mũirĩtu wake ndamwĩra thiĩ wone kana ithe waku ekũu. Mũirĩtu anjĩra nĩ egũthiĩ, niĩ ndoya gatĩ aba mũciĩ ndaikara thĩ nĩ mokire me athatu, ndamwĩra thiĩ mũtue ndirica ĩyo nĩ ngũrũgamĩrĩra ngarama ĩyo tiga mathire makora ithe ecurĩtie. Marĩa marabĩtanĩtie na mũtumia mũthee arauma aba kĩroko mũciĩ my brother mũkũrũ kũngĩra athiĩ kwamũka amwĩta arauma arũgamĩte bau nja nĩ aronire kamwana kauma, rĩu maroya kĩbanga makĩenda gũtema my brother nake areka atĩa aracomoka. Rĩu nake acomoka nĩ arokire mũthenya ũyũ ũngĩ nake aroya atua ya gũthiĩ gũkora mũka tondũ nĩ amũgũrĩte na kamwana kanini gateka rika rĩake. No ũrĩa mahĩtanagia nĩwanyita na akĩnjĩta niĩ mwene tũgĩcokia mũtumia kũina hau nĩwanyita twacokia mũtumia akĩona mũrũ wa nyina ikaraba bau tũgĩũkĩra mũrũ wa nyina agĩtwa tondũ twacira mũtumia ũyũ nĩ wanyu na ngĩonera ũruga nĩ gwĩka atĩa nĩ wanyu inyuĩ mũngĩthika. Ngĩmwĩra tũikũrũke mũtumia akiuga korwo nĩ ekuma gũkũ no eyĩtire. Wĩ mũthenya wa iyo ũyũ akĩngora ndĩ haha akĩnjĩra uma kũrĩ na nĩguo mbũrwo nyuma wĩra akĩnjĩra aca itatũthiĩ ndware twaniĩ na mũtumia ngĩmwĩra ndigũthiĩ ndiĩgũra mũthira njikarangĩte ngĩigua nĩ marũa ngĩcemania nake nĩwanyita ngĩigua cabu cigwauma kuo. Rĩrĩa ndakorire cabu cigwa wabici akĩnjĩra woka gwĩka atĩa tũkĩaria ngĩmwĩra ngũkaga kũmenya gũgũthiana atĩa tũkĩaria akĩnjĩra aca noguo gũthiaga canda wanyu nĩ mũragani no akorwo ndeobo nĩ ngũtiga wĩra ũyũ nĩguo anjĩrie cabu cigwa. Nĩ abũrirwo nyina nĩ thimũ nĩ mũka nyina wa kamwana nĩwanyita akĩrwo mũkagu nĩ egũthũkĩria mwana nĩkĩo canda athiaga akĩrwo tiga gũtinda ũkĩũria aya.